ndio aweze kuongelesha watu, lakini kidogo. Alikuwa wapi? Alikuwa kwa mazishi. Ana mtu wa mkufi? Hamjui. Alisoma kwa obituaries. Akaona. Anaingia tu. Kisha kwa muono akaona hapa kuna kamweke kakuhutubia watu, lakini kidogo tent ikaanza kusonga. Chinki banana. Kutingerera. Atarere, kaika yogi na toke ade tuweke atia. Na tuambe yile tuweke atia. Tometorie. Na mwakejo uria kireuni. Tukoragwo na mundu gwitwo Mansaimo. Gathuri keho gatumaga njikare ndi mundu mukenu. Auma guku nderwo akorwo auma hanini. Muthuri ucio miaka yake ni miingi. Koguo riria gukinyire thaa thita ndaigua ati no kuma uma. Ana nie ndihagirwo gutheka. Ithe mutioyo uguo. Ndihagirwo gutheka tu. Na njukite guku ni undu wa mundu gwitwo Sekjen Ngonu wa Thuita na Bochia Gathia Dennis na Sekjen njukite guku ni undu ni my colleague, ni my neighbor na tena ni my mentor, tondu mundu uyu ni my senior. Mundu uyu mutia mwiguaga gatene muno ndi primary mundu yakire o TV-ini. Mutiona wasiko kwa mundu wetagwo Sorongongo na mama Kayai na ndimate kona mundu uyu na Likobe na ndimate kona mundu uyu. Thank you so much and congratulations ni undu wa igogona akugacira muthenya wa umuthi. Tucemanie mitambo-ini muthenya wa Monday. Thank you. Haya, niĩ na niĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa Kameme TV ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, no niĩ mũndũ ũrĩa wa bangi wĩtĩkĩrĩtio gũkorwo mĩtambo-inĩ. Kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Kameme TV ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, he mũndũ ũkwĩraga alright, asante sana. Na ikiwa hapa basi ni kwa sehemu moja maridadi tena zaidi, moja kwa moja tunakuingilia hadi hapa upande wa Ashaki endapo tunakuja kumpata hapa basi Orematope mwenyewe wakiwa na board chair wakituambia Rumongo iko wima. DJ Junior the Hindi, asanteni sana. Mwana Nyagosho, atuara gongo mwana Nyagosho. Ako ndo mso. Ako ndo mso. Mani tira mundo makanya nya kuingira makoro makanya nya kuingira kwenda pesa. Na ndipo ya kaujo. TV yako ya mbere. Mudogo tu Ngoni Gathaiya na Kata. Wito twari na TV kare ka 19 inches akora itarahitia. Riu riria Ngoni na Gathaiya na Kata majirie ni makogurira TV ndariga ngo ndimionagira na tanyukomba ni katingo none manyonirie everything is possible bora nditume no nyende kumucokeria ngatho cia mwanya na niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wanja na nĩ ngũrehagira matangatho ma ikuũ rĩmwe na bado nĩngoragwo digital department na mũthenya wa Friday nĩ twĩkaga tabarĩra ya Kĩgoco Night Live kwĩna mũndũ gwĩtwo Paul the producer. Thank you. Hello. Orega. Ni etagwo Paul producer o muthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tukamũrehera tabarĩra ya Kĩgoco. Naguo muthenya wa Saturday kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ tukamũrehera tabarĩra ya Rĩrĩmbũka twĩna mũirĩtu wĩkagwo gwĩtwo Wangari wa Macharia. Geithanie. Orega. Nĩ etagwo Wangari. Tiga gwĩtigĩra.
Onaine ineneto harere yone wima zaidi goni wadho itasek jen na the board chair Gadaya Dennis imwe kwa imwe kuma Ashaki Gardens mwana wari rokibo ni mtetabo wa goi Morega Kibina mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu 101.1 FM mtetabo wa Watiko Rega nyuothe amarĩtwo makwa njĩtagwo Johnson Mbogo niĩ ningiraga na investors commercial department Kameme. Wagwan nani njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩnuthia aka Golden Pineapples aka the Lioness. Meow semeni meow Warega kule mwena wa Kameme TV kuma thaa 10 nginya thinacara tabarĩra ĩtagwo Rĩrĩmbũka na ndĩ mũini ona nĩnyiraga na kama tunaweza kuuza ngoma yangu together tu twende kazi. Pineapple. Haya, baadaye. Yaje mkwati ni ceceni yaku ya Kĩmerera Kameme kayuka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita Mũgĩkũyũ augaga nĩ nyunjũrĩ na irondo cia itharia ikungĩte cigĩthiĩ mĩciĩ yene njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Asanteni sana. Idharia cai na Pimasa. Ũkĩreherwo nĩ Pima Fest. Aya tũtanathie cai anake arĩa mokire kuma State House gũkũ kwĩna andũ a State House ndĩna gacai kanini kwĩna andũ a State House The Don ena speaker wa Kĩrĩnyaga na mokire nĩ ũndũ wa state wa digital. Nĩmũkwenda state ya mũgeithie nĩmwendete state aya state geithania Rongongo edition. Hello. Mkwaje? Lakini si mnapenda sherehe. Kama ya modo ya hali ya daramwona inyuothe nori warugama haha. Mnapenda sherehe wasi. na vijana wako wale wamekuja. Asante. Aya nĩ ithaa rĩa cai ndagĩka 2 na tũkĩingĩra mwekwe thĩinĩ wa cai tũthiĩ tunyue na matemo ndĩna gacai kanini nyambe nyue gacai gakwa niĩ ũmũthĩ nĩ ndamakio nĩ andũ a rũgongo ona mũgĩũkaga rĩrĩa mwaigua Sabina Wacege mwanjie Sabina igatĩrĩrĩ ndĩna 600,000 ndangĩmenya ũrĩa andũ a rũgongo mendete atetea ũguo nĩguo tũikaire no tũtikwenda kũmenana no twage kũiguana maũndũ maingĩ no tũgĩe na thayũ ithe tiguo. Kamau arutagĩra obici ya Uhuru wa Kenyatta rũgama nĩ njũĩ waga kũriganĩra ũũ nĩ PA wa Uhuru wa Kenyatta na nĩ njũĩ nake nĩ agũtũmire kana ndanamenya twĩ gũkũ rũgongo okorwo nĩ kĩanda ngoni nĩ tũgũgwĩtĩria tũnyue cai na tũkĩingĩra mwekwe thĩinĩ wa cai Gadaya Dennis gũtumithia thuti akahana Idi Amini. Tunaenda wate mwana kinyonyo lazima ingilie Ati kidogo Gadaya Dennis alichukua wiki
suti akidhani atachomoka kama Asha Raymond. Kidogo kumulikwa na stima ando marauga kare Idi Amin. And moving on to other stories. Our own villager kunyugutirwo kiratu kusamania mali. Asa netokia nyosio. Oso nemo ya kani. Kakinyonyo. Bebiti. Kakinyonyo. Tunywe mali. Kanini? Katoti. Sawa oka. Kashaki. Oka. Yodo wa wima. Eni. Ilikuwa ni wakati wa mazishi. Our own villager alikuwa amekaa pale akingoja ndio aweze kuongelesha watu, lakini kidogo alikuwa wapi? Alikuwa kwa mazishi. Ana mtu mkufi. Hamjui. Alisoma kwa obituaries. Akaona. Anaingia tu. Kishape kwa muono. Akaona hapa kuna kamweke kakuhutubia watu. Lakini kidogo tent ikaanza kusonga. Chinki maneno. Jamaa kwenda kuamuka kiatu. Unajua kidogo alikuwa amefuata shoka. Yes, kidogo. Unajua hayuko busy. Ya yuko, unajua sasa yako very idol. Ako idol. Yeah, example ya Rao February. Yes, wakikutana next year. Akakuingilia. Na ukumbuke Sterling hakufangi. Hakufangi. Hata kwa hiyo mazishi hakukufa. Hata wapia kwa mitego. Atienda nini? Kidogo hakufia kwa mazishi ya wenyewe. Lakini Sterling hakufangi. Kidogo aliweza kushikwa, kuwekwa kwa gari, tunangoja part 2. Alipigwa kahasho. Alipigwa kahasho, akapigwa uppercut, akarushiwa kiti, akaenda nao mpaka gari ikavunjwa kioo, akajipata ameingia kwa gari ya wenyewe ambayo ilikuwa ni pickup, ndio ilimtoa. Waliopanga ni nani? Inasemekana wale za kuarifu, nduru za kuaminika zinasema wanatoka State House. Lakini kidogo mimi nasikia ni kama ni chungwa. Kidogo wanasema ni the orange man. Wengine wanasema ni kutoka kwa kina Don. Lakini sio Don. Tunamuona pale akiinuka, unaweza jitetea. Mtuse, unaweza jitetea. Kuja kwa dakika moja. Are you with us? Are you with us? Ni nyinyi. Anaweza jitetea kwa chai live. Kidogo the Don. Yes, njoo ujitetea. Haraka. Utuambie ama ni kirago ama ni shomwa. Mnaona kama ni nani? Ni Kabatiko. Ati ni nani? Ama ni Nyarkankan. Unaweza jitetea Mtuse? Hapana. Hiyo ilikuwa ni sinema na mtu amefanya madhambi zingi kule. Thank you so much. Ningwenda kumushokeria ngatho ni undu wa guka kunyitirira kwa watho ita miaka inana hau ni ndareha tabarĩra ya kwĩgangara twĩna Gathaiya Dennis. Na Gathaiya Dennis is a serious Kenyan. No nake Njoki wa Mburu na nĩ njũĩ gũkũ atagĩkorwo anyuĩte no nĩ njũĩ nĩ mũhonoku. Sorry, haha kora kenda gũgĩikia ngundi. Oyanĩte betie sawa. Metwo kũrĩa metirwo kũnyua cai. Nake Ngai no mena Njogu wa Njoroge na kũrĩa harĩa Yokohama. Na niĩ Ngai akĩhe kanya kau gĩũka ngenje gũcanjamũka nake Gathaiya Ngoni wa Thũita akĩanjia ikiuga gũkena twĩ live tũgũbutwo nĩke ingĩtĩkĩra. Nake Ngoni agĩũka akĩanjia kwĩgangara. Na githĩ ndaratũtwara wega mũno? Na githĩ mũtiendete tabarĩra ciothe cia Kameme? Nĩ mwendete kwarahũka? Nĩ tũramũtwara wega? Nĩ tũramũtetera wega? Koguo tũtikarenge mwaki. Na Gathaiya Dennis na Sheriff nĩ ũndũ wa Wima Fest. Koguo thank you so much. Media Max
especially Team Shanjamuka. Kanyamuka nini nĩ ũndũ wa thuti ĩno nĩ ya andũ biti ya kũhũrĩrwo rũgongo kana nĩ atĩa kuti ya kũhũrĩrwo rũgongo o kanyamũ kanini ti master tondũ nĩ arona no ige kanyamũ karĩa twamũhe Ithuĩ twĩta Team Shanjamuka na Kameme hamwe mũnene nĩ egũcokia nĩ ũndũ wa SHA nĩ twarũgama na Wima Fest na ciringi 200,000. Itanaumĩra nĩ ndĩrenda kũmwĩtĩra mũini mwerũ ũrĩa ũtũmirwo nĩ Waithaka wa Jeni wa Pinduria Njogu wa Washinda. Twĩna ngita shikilia DJ akiathondekerwo microphone vintage body nimũkwenda tũinĩrie nĩ mũini mwerũ wa Kameme nĩgetha tũinĩrwo nĩ mzima nĩgetha tũinĩrwo nĩ Manyarĩ. Aya rũgamai nĩ ũndũ wa mũini mwerũ wa Pinduria vintage body. gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathioya nginya gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kakima ũratũnyitĩra ngengecũa-inĩ cia 101.0 FM nĩ mohoro ma thaa thita cia ũtukũ njĩtagwo Njogu wa Washinda. Makiri na makiri ma Kenya na makiri ya kuma nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi nĩmeyumĩrĩtie na anene kĩharo-inĩ kĩa Ashaki Gardens thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Rũirũ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu igongona-inĩ rĩa mwanya makĩria rĩa mĩkwekwe ya kũririkana mĩĩkĩre ya maũndũ ũndũire na mĩikarĩre ya Mũgĩkũyũ na makĩria tũgĩkũra ĩrĩa ĩharĩirio ĩgĩtwo Wima Fest nĩgakia Dennis na Ngoni wa Ndoita na yambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩtanywo gũthiĩ na mbere gũtheremio icigo-inĩ ngũrani cia Mount Kenya. Akenya ikĩro ngũrani magĩtongorio nĩ atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Gũthukio Sabina Wanjirũ Chege, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mathioya Peter Kimari, mũtheremia wa ndeto nenda-inĩ cia thingira wa Iregi Deton, o ũndũ ũmwe na onjoria a ikĩro itiganĩte, aini, ahunjia, o ũndũ ũmwe na amemerekia nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kameme twagarare nja ya mĩhaka ya Kenya. Ũhoro wa ica ikuhĩ makĩria ũrĩa ũratũkinyĩra ũrauga atanĩro ya mabũrũri ma Afrika EU nĩyanĩrĩra na kayũ kamwe watha ndũrĩrĩ ciothe cia Afrika gũtabanagia magongona ma Wima Fest nĩguo matige gũitĩra mata igongona rĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya mwena wa Rũirũ. Nĩ mũthia wa mohoro na mohoro ma ica ikuhĩ makĩria nĩ atĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa mohoro wa Kameme kayũ ka mũingĩ Anderson Wawerũ nĩ arĩkia gwĩkinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Wongerera na kĩondo kĩa Uhuru. Mũthia wa mohoro ma thaa o iria irĩ cio mangĩ nĩ rũciũ rũcinĩ thaa ĩmwe njĩtagwo Njogu wa Washinda.
Wapi Ndoro? Shirika merore ete akisaga niendo kakoneka niguo maikare moe mubea wewe wako niguo maikare moe mubea wewe wako wapikana letekaye iko wima sindio. Thank you. Wima Fest izidi kutisha sindio. Mitabani akamemeka yokamo ige tegia gofia yako ina na nene yako agoko ari amaje tekereti yako ina tihora wa kawaida na agashoka agamutagadira mitabani akamemeka yokamo ige kaje tamzima mzima udhani wa wainaina na waigwa na wainaina na waigwa na wainaina watu wa Manchester United tunatingizika. Ruben Amorim ako wima hayuko. Kelele ya watu wa Manchester United itafanya. One and two time kelele ya Arsenal leo hakuna. Chelsea mko wapi tafadhali team plus? Man City are nice neighbors. And Liverpool will never walk alone. God bless you. Let's do it again. Wima Fest Viva. Tuseme Viva. Wima Fest Viva. Wima Fest Viva. Congratulations Goni and Gadaya. God bless you. Attention. Thank you. Wapi makofi ya mzima mzima. Kwa ihinda rĩrĩ mwanjĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene hanini DJ ndĩmwĩtĩre mũnene witũ kuma kũrĩa gwa Kameme. With all due respect, Mr. Anderson Waweru. Wapi kelele? Karibu sana. Ogeithanie tu. Eni. Muriage inyuothe. Amarĩtwa njĩtagwo Anderson Waweru
Ikenete muno nĩ ngũminaga raia. Niĩ ndatagaga tene biũ kana andũ aingĩ rĩu thikũ ici matingĩririkana. But we love you people. Na tũthiĩ na mbere gũcokia andũ aya. Na niĩ ndĩ Anderson Wawerũ ndĩngũnengera ngoni 50,000 na ndĩngũtũmĩtwo nĩ Uhuru Kenyatta na 500,000. Wapi kelele! Nĩguo njĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene ndĩmũrehere the one and only mũndũ wa njanjo. Wapi kelele! Ate mwana wa right kwa mwana wa left. Kana mũndũ wa kiugo gũkithia thama gĩgathia ĩgathia left. Haya, ndĩrenda tũhurutĩre mwaki wake. Wa roho Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra timu ĩno itũ. Ngai amwĩke wega na amũrathime na nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra tabarĩra ya njanjo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Haya, tũhurutĩre mwaki wa roho rĩu. Mira. No quería a alguien, ¿ya seguro? Ehurutĩra mwaki wa roho icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ nguonana maitho ma roho harũrũkĩte ũgirio maithori. Wapi kelele ya Kameme Fraternity? Thank you. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ